Arutuo thukuru-inĩ wa Ribari Shereki kaunti-inĩ ya Isiolo rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ũgitĩri wao kũrũmbũyio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari na njĩra ya gwakĩrwo rũgiri rwa thitima nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka gũtonya thukuru-inĩ ũyũ. Thukuru ũyũ ũkoretwo gĩtumĩro kĩa nyamũ cia gĩthaka na makiria njogu na ũcagũrĩtwo kuona ũrĩ hakuhĩ mũno na rũnyanjara rwa nyamũ ici na tirĩ mwega na merĩ aikari manatũngĩongerwo mĩgũnda-inĩ yao ona rĩmwe gũcũngĩrĩra nginya ikuũ. Hii ni korido kubwa katika ambayo inapitia eneo ambayo imejengwa shule. Kuna siku ingine hata kuna mtoto mmoja hata kwanza alikanyanga na ndofu hapa. Na kwanza ndofu ikiingia hapa hata inasuia hata ng'ombe kutoka ama watoto kwenda shule. Rugiri rũrũ na rũrĩa watũmĩra mĩtambo ya sora rwakĩtwo na ũtaramu wa mwanya nĩguo gũtigĩrĩra ciana na mahiũ citinaigwo hatĩka-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra waya cia harĩa thĩ citirĩ na thitima. Waya tatu za juu zimewekwa stima na unaona kuna hizi inaitwa outriders inatoka kwa sababu hii fence ilikuwa ya kuzuia ndovu. Pale chini haiweki stima kwa sababu ya watoto wadogo na pia wanyama wengine wadogo, lakini fence unaona imewekwa ni ngumu, hata mbuzi na wanyama kidogo yezi pita. Mwalimu mwene naye wa thukuru ũyũ ni akenereire waki wa rũgiri rũrũ akiuga mĩtũrĩre ya arutwo ĩrarĩ hatĩka-inĩ kuona marahĩtũkanaga na nyamũ cia gĩthaka magĩthiĩ na makiumĩra thukuru. Hapa ni korido ya wanyama pori, ndovu wanaweza kuja hata saa saba mchana na tulikuwa tunajua kwamba kama tungehamia mahali hapa bila fence ambayo ni ya stima ambayo inaweza kuzuia hawa wanyama kuingia shule, wanafunzi wangekuwa hatarini. Aciari ni macoketie ngatho kũrĩ ikundi ici nĩ werutĩri wacio makĩranĩra kũmenyerera rũgiri rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra tũtinathũkangio nĩ andũ a kĩonohu. Sisi tunashukuru na tutalinda hii fence kwa kila njia na kwa kila juhudi na tunawarudishia asanti kwa wale ambaye wamejitolea kusaidia na hiyo mradi. Hado ini ha Inooro TV. Jitagwo Njiri wa Wanjohi.